Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ kwaga gĩthomo gĩkinyanĩru, kũhũthĩrĩrio kwa mateta mao, kũriganĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ya maũndũ ma ũthii wa na mbere mararĩrĩrio, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathinĩkanĩte mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo harĩ karũgendo twambĩrĩirie kuma 2021 ga gũthondeka bill ya people with disabilities a Nyandarua, na rĩu nĩtũkinyĩte final stages. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Akũrũ, MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Nyandarua Joyce Wanjiru na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya andũ arĩa marĩ na mawathe Nyandarua Evelyn Gathieri, maugĩte mũthutũkanio na kwagĩrwo kĩene mahinda kwa mahinda nĩ maũndũ mamaritũhĩirie mũtũrĩre na njĩra nene, na ũguo ndereti ya kũgarũrĩra mũtugo ũcio nĩ hĩndĩ ĩraharĩrĩrio. Nĩ njũĩ kaunti nĩ ĩrabanga ĩno El Nino disaster preparedness, eke makĩbanga gũkorwo na mũndũ ũramenya wĩna ũmenyo wa horo wa disability, nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria ũrĩa mũndũ ũyũ wĩna disability angĩteithĩka hĩndĩ yothe ũndũ wokĩka, ũndũ wa hi na hi, mbura, barabara, indo iria ikũnindĩkana, nĩguo mũndũ ũyũ acoke gũteithĩka. Maugĩte aingĩ ao no marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra mĩthiĩre-inĩ, hamwe na wagi wa ataũri na njĩra ya ciĩko wabici-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona. Kwoguo nĩkĩo tũra request thirikari devices na support ĩrĩa yothe tũrabatara nĩ ũndũ wa kũmake mũndũ mobile, at least matikaigue hinya gũtũ support. Ũhoro wa gũthondeka pavements na to pavements ne access facilities. Hĩndĩ ciothe mũndũ wĩna wathe nĩ abataraga handũ friendly. Atongoria maugĩte ndereti iria marathugunda kũmba na ĩhĩtũkio nĩ MCA za mbunge ya Nyandarua nĩ kũmaguna na gĩkĩro kĩnene, nĩ ũndũ nĩ marĩhotaga gũtemania mateta mao na mendekithia mao na njĩra ĩgwete nĩgetha macenjie mũtũrĩre wao. Nĩtwanjĩrĩirie kuoya mawoni kuma mwaka 2021 na harĩa tũkinyĩte. Nĩ tũkinyĩte itĩna-inĩ rĩa mũico, tondũ nĩ thire nginya kũrĩ mawakiri na nĩtũbuaĩte National Council, na nĩ maugĩte nĩ njega, nĩ matwĩtĩkĩrĩtie ĩthiĩ na mbere. Tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ mega, ona magĩkwo nĩ rĩrĩa we gavana ũrameka, we MCA ũrameka, no matarĩ watho-inĩ rĩ, they are short distance, they are short lived, nĩ short term, no tondũ wa long term rĩ, reke tũgĩe na kĩũndũ sustainable, ũndũ ũrĩkoragwo ho hĩndĩ ciothe. Ngiribota Inoro TV kuma tauni ya Akũrũ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.